Mĩeri ĩtandatũ mĩthiru nĩrĩo arĩmi a avocado mareheirwo itũmi cia gũkũngũĩra thutha wa kwĩrwo atĩ President Uhuru Kenyatta nĩ ateithĩrĩirie kũhingũra thoko ya andũ bilioni 1 bũrũri-inĩ wa China, no kĩrĩa arĩmi matahithũrĩirio nĩ mĩkana ya thoko ĩno ĩrĩa ĩkinyĩtie mũthia ndumo yao. Ngerwa ya mbere nĩrĩa ĩtaringagwo itherũ nĩ thirikari ya China nĩ ya kũgitĩra andũ ayo na kĩndũ gĩa kũrĩa gĩgĩtonyio thoko-inĩ ĩno no nginya gĩkorwo gĩtarĩ na ũgwati o wothe. No ndawa iria cihũthagĩrwo nĩ arĩmi a avocado gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ na thirikari ya China ndĩngĩtĩkĩra citonyio bũrũri-inĩ ũcio. Thoko cia kĩmabũrũri rĩ, mũtingĩtwara irio cianyu itagĩrĩire, tondũ ũmũthĩ ũkũgĩnyitwo container ĩmwe haha UK ikinye mũrĩmo ya mahũa yoneke ina kagunyũ kamwe, mahũa maitũ mothe ma bũrũri nĩ marengerwo thoko. O ũguo rauga ikorobia rĩmwe rĩngĩoneka rĩhũrĩtwo ndawa ĩgakĩria China nĩ makoraga maitũ mothe kĩamia kĩmwe cimĩire ciothe. Mũmbunge wa kaunti ya Uasin Gishu Gladys Sholei nĩ ambĩrĩirie mũbango wa kũiguithia mbunge ĩingate kuma gũkũ bũrũri-inĩ kambuni imwe cia ndawa ici, akiuga atĩ ũhũthĩri wa indo ciacio nĩguo tũngĩtie arĩmi na hũthĩria magetha mao ngero cia mĩrimũ. Ũmũthĩ ũngĩra andũ nĩ ũgũthiĩ harĩa Gĩkomba ũthiĩ ũkarore thũkũma ũcio kana wĩna pesticide nyingĩ ũkugĩrwo mbu, na andũ aitũ no marakwo nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũyũ wa cancer. Indo iria tũrarĩa ithuĩ enyewe rĩ tutiendete ona hanini, na no nginya tũkinye handũ tũgĩe na debate, tondũ twathiĩ weka regulation ũiguaga regulation karĩa kamwe koneka koru harĩ regulation igana rĩmwe kangima ka regulation kamwe koru kau nĩko tuoera ithi mathĩgĩ. Mĩkana ĩngĩ thirikari ya China ĩgathĩkĩte nĩ ya gũtigĩrĩra atĩ avocado yagethwo ĩrĩũnũragwo ngothi ĩgacoka ĩkaigwo heho-inĩ ya -30 degrees Celsius na yanjia thabarĩ yerekeire bũrũri-inĩ ũcio heho ĩno ĩkagwa nginyagia -18 degrees Celsius. Arĩmi anini matingĩhota kũgũra macini cia mamirioni ma mbeca gũkinyanĩria mũkana ũyũ, na harĩ kambuni igana rĩmwe iria iraikĩtie ihoya rĩa gũtwara avocado China, no ĩmwe tu ĩngĩheo rũtha. Magavana ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ metĩkĩrĩte atĩ nĩ manyitĩte riboti ĩno, no magacoka makorotwo nĩ gwĩkĩrĩra kũhe arĩmi mbegũ handũ ha kũmabundithia njĩra cia ũrĩmi iria cigwĩtĩkĩrĩka China. Thirikari nene no ĩrokĩrĩrwo nĩ gwĩtĩkĩria ndawa ta ici ithiĩ na mbere kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ, igĩkwĩrwo atĩ nĩcio itonyetie andũ aingĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa cancer. Ngiribotera Inooro TV. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.